Kaunti-inĩ ya Kisii, arutani erĩ marathiĩ na mbere kũhonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ mũrutwo wa Form 3 ũrĩa wamathecangire na kahiũ no ĩndĩ nĩarĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyamira, mũnini wa mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa Mokorowero arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa mũrutwo kwenda kũmũtemanga na banga. Mtoto alikuwa wamekosana na mwalimu maneno kidogo ya kitabu. Sasa huyo mtoto akaenda nyumbani, kanunua panga, akaambia mama yake hii panga nitapeleka kwa shule, kuna mwalimu tunakosana na yeye. Ici no imwe cia icanjama cia uregani, ngero iria citabanĩtio nĩ arutwo na iria ciambĩrĩirie kwahũra mũingĩ. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa thitima John Njoroge augĩte ona gũtuĩka citihanĩkĩte kũndũ kũingĩ, cibatie kũhĩtanwo nacio itanatherema. Maũndũ mau mokaga kũringana na ũrĩa society ĩhana. Rĩu andũ tacio ingiuga nĩ njũĩ thirikari na Ministry of Education in particular nĩ makoragwo na ũrĩa mekaga rĩrĩa magĩa na andũ ta gĩthemba kĩu. Na nĩ ndĩnama no nginya andũ acio makorwo nĩ moeirwo hatua nĩ thirikari. Akĩaria cukuru-inĩ wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kũigua mwena wa Gacaru, marĩ na maabitha angĩ a thirikari hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mathomo maratabanio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19, abitha ũyũ augĩte namba nene ya arutwo nĩ ĩrĩkĩtie gũcoka thukuru na nginya airĩtu arĩa mohire nda matiragirio gũthoma. Tondũ magĩtũthurire tũrute wĩra twĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro harĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaganda hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra cia waki wa irathi, orĩtie arutani na maabitha wathani wa matũũra gũikara maitho nĩguo mũrutwo ũrĩa ũngĩoneka ndarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru ndagathũkie arutwo arĩa angĩ. Ũrĩa ũrathire hakiri ciake iragĩa thumu wa kuona maũndũ matarĩ na bata, thumu ũcio ndweheragio na mwana kũingatwo thukuru na mwana ũcio gũtwarwo njera. Thumu ũcio weheragio nĩ mwana kwarĩrio, agathaĩrĩrwo nĩ atungatĩri aitũ, agathaĩrĩrwo nĩ aciari aitũ na mũciari ta ũrĩa ũgĩciarĩte mwana, nĩguo ciana ciothe cikorwo irĩ raini ona iria iratanderũkire kahinda-inĩ kau. Kũringana na cibũ wa Kaganda Olive Mũnjirũ, arutwo arĩa manyitĩkana na mahĩtia ta maya mabatie gũkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho nĩguo matuĩke kĩonereria kũrĩ arĩa angĩ mangĩkorwo na matanya ta maya. Mwana ta ũcio abatie kuoerwo ikinya na nĩgetha acio angĩ merute na ũrĩa ikinya rĩoyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.